Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio. Muteti Karen Nyamu ni arikitie gwikira mbica iria yaririmbura mwaki munene muno guku nenda-ini, mbica yake hamwe na baby daddy wake Mwini Samino, na gutiga anina na kwamburania mwaho wa timu Nderitu. Mafans maria matinda na gikeno na nduhio thutha wa Karen Nyamu kwanikwo na kurumwo ciugo ciraumia ndathe ni Queen of Violence Gacabi. Video iria arekereirie na gutiga Karen hamwe na Samido magitrade the better part of today with team Edi makenyita mbaru Gacabi makiuga Karen Nyamu niona dawa yake ya kumumania na kuona Karen Nyamu choose to remain quiet na thutha wa Kenya amwe kumuthingiriria heane comeback yake, but nituonete Karen just chose to remain silent even after gutrade na rate nene muno guku ndeto ciigike family yake twana twakero hamwe na Samido cianikitwo king'ang'aine na kuri hwaine wo muthe Karen Nyamu umiritie na kumania mwaho wa team Edi haria matigarite thutha wake guthie nenda-ini ciake na kurekereria mbica imwe yake iria mahimbaneirie na Samido, bringing the trending storm to a standstill. Ruho rwa ndeto ciao iria iragitrendi arurugamia kana mbica ino yao na iria arumireirie na ciugo njororo, ciugo cia wendo na iria rera Samido akimuririkania gathabari ka wendo wao haria maumite na haria mari despite all the challenges magereire na haro nene guku nenda-ini. Na Karen Nyamu niaugite akorwo mwendwa we no uririkane tucerete Nyahururu kirumo-ini, agekira emoji igiri cia gutheka agithie na mbere na kuga #TBT the year is 2020. Wendo umaga kuraya kuona uyu ni Karen Nyamu aragikira mbica yao iria augite ni TBT photo riria mari Nyahururu kirumo-ini Thompson Falls, na haria manyitanite o wega Karen akiririkania Samido wendo wao na good memories they got with them, undu uria watiga andu amwe magegete na even Akenya kwiyumiria na njira nene muno mwena wa comment section wiki ya mihwa yao. Na Purity Nduta wa Macari akiuga ha uyu ni egutuma kamburi manywe thumu. Uyu ari mwahu wa team Karen Nyamu akiuga atumia mburi ni mekunywa thumu na manyitwo ni kiwaru thutha wao kuona mbica ino ya Karen arekereirio. Nake Esther Baubach akiuga ametuzima huyu ameturambisha, akiuga team Edi ni manino na matikwaria ringi thutha wao kwagirirwo ni mahinda muthenya mugima. Honorable Noah Akering onake akauga I find no problem when a careless woman loses her man to a caring woman, means it where there is peace, #itawaramba. Akiuga Samido is now in his happy place, amukurigana nake ni mahatiri thina mutumia kihunguyo gutigwo ni muthuri wake na kugwa moko-ini ma mutumia ungi wina uhoreru na uramuhe thayo wa ngoro na meciria. Kikuyu Daily News, subscribe.